Hau rĩ, mũirĩtu nake, ũrakora airĩtu, ndũĩ airĩtu me close mũno na maithe. Mũirĩtu ũyũ nake rĩ, ũhĩmbĩirie ithe ũyũ nake wake atĩa? Nĩ abatiĩ? Mũirĩtu ũyũ nake wahĩmbĩria ithe rĩ, nĩ ũrathiĩ ũgakora mũirĩtu waku ũyũ mũkũrũ rĩ, nĩ ũndũ wa kwenda maitũguo, nĩ ũthiĩ ũgakora angĩkorwo kwanja e mũkũrũ, nĩ ũthiĩ ũgakora hena deep relationship between ya mwana na ithe wa mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ. Na ũmenye mũirĩtu ũyũ nĩwe nyũkwa. Nĩwe nyina wa ithe. Nĩwe nyina wa ithe. Ĩĩ, tondũ nĩwe mũirĩtu mũkũrũ. Nĩwe mũirĩtu mũkũrũ. Nĩwe nyina wa kĩ? Wa ithe. Wa ithe. Ĩĩ. Nĩ ũthiĩ ũgakora hena ka relation ke thĩiniĩ mũno. Ĩĩ, na ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa kũgĩa mwana wa mbere Nyambura rĩ, mwana ũyũ nĩ wamwenda mũno. Ũkanjagia mwana ũcio kũmũ ũguo kũmũhĩmbĩria kĩkĩ, nĩwona anjĩrĩria oro harĩa. Mwana ũcio wanjĩrĩria ũguo.